Ucio no kugucio ari ongendi kioneki giakwa. Campaign. Maina kihumo araugire. Njera-ini citu. Okay, gatho. Ai thatia Ngai thai. Thai thatia Ngai thai. We Ngai mwene hinya wothe o we uturaga muoyo tene na tene twagucokeria ngatho we wari kuo uri kuo na ugutura tene na tene mwathani. O we utari wa kuhananio na kindu kana mundu ithe witu ni twacokia ngatho ni tondu wa kurucini rwega ni tondu no atuhe kanya kangi ga kuona muthenya mweru tari twawona na ni utirithanetie na ithue wega ritwa riaku Ngai rokiheo woci tunengera na moko-ini maku nigetha witikire gututongoria muthenya wa umuthi utari ho baba tutingihota mwathani tugie mbere murikira makinya maitu mwathani uhotani waku ugie hamwe na ithue naguo wira wa moko maitu mwathani urathime ithue guku studio na retorithania wira na mwathani hamwe na mwiroreri witu uria warahukite agithie kwihariria nigetha kamathe itikira kurathima ro umwe witu ona aria marikitie kumagara aria me mawira-ini mao mwathani marathime na irathimo icio cia kwita mwagothuthanĩkia tohoya kirathimo giaku mwathani gituigane na ungiona uru othe mwathani utuhithe ni thiini wa Kristo tutiketha Ngai thai. All right. Good morning, Miradi wa Kameme TV twakinyitana nawe haria hothe ukiri rucini rungĩ rwega na gukure thini wa Kameme TV twitithania nawe nginya rĩcira hada thaa 4 cia rucini na gĩtoro nzizi mwari wa ngethera ndikire wika abana twina ngatheno maina kihumo mucero wa bari ya mutai yes mere mathani ndo mwangi nake maina ni ya kuma kuria county itanga kuria county Murang'a county tikira twaririo ro nawe twire kuria uri ni atia ureka ni mariku mwatukiria na moko kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya na thini wa Facebook akone maina kihumo yako ni Agnes sisi tukiranirie hau soke tukimenye urakiuga ate na guikairia ate timo nurahana gate ditimo nurajaga twari na ndako ni snippet mwina mutahe do not behave mutahe kawa mutahe kawa murikanaga muno hindi ya covid if we continue to behave normally niguo ruri tunakiugo kia muthenya wa muthenya tumarengerie sekeri kigiriganirwo no we ni Joel ni Joel ali Maina prophet no yugo ari the maina ti maina kihumo as in Maina ni ko na major mafuku maria tugithoma ri kwina major prophet and Maina prophet ti Maina we Maina no ruko no tuke murathi nie utoke ka ndiwe tarada cia kundisi we ciothe haya Joel ri igathire igire muhari wa 12 kinya wa 13 ate mwathani ekuga atiriri ona riu njokererai na ngoro cianyu muhingite kuria mukiriraga ona mugicakayaga rekei ngoro cianyu thuthe kucionanie kieha kianyu gutemburaga nguo cianyu wiki ti kuiganu tucokerere mwathani na nginya kindu gigwitwo fasting turi uka muthenya turi tha mundu atwe kiria classes ya fasting no na fasting what no wa jaji neki gora kuga imwera muigite kuria ti maundu mara mangi mothe ni kuria mugicoka mukiriraga ona mugicakayaga tondu andu ni marehinga maundu maingi no ni kuhinga kuria makahinga kuria the main thing ikoragwo ikuria ni of course ni kuona maundu mangi andu mehingaga ta social media mundu agaceka log of distractions ithuĩ tukoragwo tuhingĩte throughout kiria social media rĩu tukihinga kuria wega muno na he andu mehingaga rĩu tari mutumia na muthuri mangihinga ni meragwo kaingĩ matikarie irio cia mwĩrĩ ngigua no ni mubangane kĩti wanjie andu ehinga ni mubangane kĩti wanjie kwĩra mkwa wakwa ati no fasting na in short oiga nawe no way no mundu kuyari utire bata utiro kiherania akitubana sekeri tuna mbeca ciringi ni ngiri iria kwihotanira na thini wa gathandũkũ thini wa *317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ukagura between box number 1 and box number 5 ugacoka wathura every box has some money iria ni ciaku na no ukore nginya ciringi ngiri magana matano
317 hash. Yes. Ngira ciringi 7 na ngiri ĩmwe maũga ndwĩhingaga ĩkĩra box ĩmwe harĩ ithano ũcagũre ĩmwe tondũ nĩ ithano no wĩhotanĩre nginya ngiri 500 na mũndũ wothe nĩ mũhotani o box kĩndũ. Yes. Koguo tũgũkorwo tũkĩrugithia gũcoka after 1 hour. Every hour gũcoka thutha kĩrĩa wa ithaa rĩmwe kũnengeria mũhotani wa mbere, but every hour we have a winner. Yes, no ũcio wĩng'aũrire na mĩtheko ũguo tondũ no etagwo Shirokubwa Seeds. Emoji cia gũtheka ndĩrona. Araiga Naivasha mechonjo mũno makĩria na koiga tũgĩe na Tuesday yake. Na wetagwo Shiro. Yes. Rĩu mũhe mũndũ auga wa njera citũ nĩ mũndũ ũcio tũkorwo tũhanaine kwa nani? Nĩ mwĩragwo nĩ mũhanaine. You know some people I think they have is it that they have a problem or what is it? No. Of eyes. Yes, of eyes. Because Do you feel like you look alike? I don't. He's come from where? No, is it not too sure where exactly. Yeah. But you know, I just let me look again. Let me look again. Let me look again. Because some people say, "Hey, Galia." Guy, but I will look and come tell you. You just look, you come and tell me. Yes. You will tell me. Yes. Iketome turabe mutambo-ini. Not really. No. No, very far away. Maybe body, but very far. But even the eyes, no. You see, clear. Eyes clear. Forehead, no. Simon, no. Kiumo don't have big forehead, no. Is it the sort of thunder already? No, you see. There you say that. Facebook tumageithie. Mageithie. Mundu gwitwo Mary Hector na kirikwe kia Mwangi kia muri. Simon wa ndagika arekwa kama egwa thwariga na Charles Kafu akiga good morning. Charity Jerry Maua town mundu gwitwo kama wazima ndakire haria stage ya nduthi haria one can stage haria zima na mundu gwitwo Samson K Wangari mutini wa Kenyatta engineer watching ni kwari aige mutini wa Kenyatta engineer mundu gwitwo noyo gigithinji wa Thumani akaiga ekwo muno makiria na mundu ugwitwo yes Mary Hector arahurirwo mamu wao Jane Muthoni wa Macharia wa Wokabi. Yes nyakera ukema mamu wao Jenkins wakwa Beni akaiga twi hamwe muno. Thank you. Tugacokia ngatho muno tondu wa inyu muthiite na mbere na kunyitanira na ithui kwiraga we niwe Sonko witu. Wewe ni wewe ndiye tajiri yetu. Nguonaga rugano ruru wakawira ri Mwangaza. Your name is Mwangaza but uron your duma. Imagine. Kuna mtu alisema pana utiutheri. No. Guy, mtumio ni atindikwo. Akona hata yeye akona basida. Hizo basiku ni bigi sana. Ni atindikwo. 3 times. A lot. Hauri ona kiri. Ni atindikwo muno. Ni atindikwo muno. Au ni kiri atu. Is it familiar? You just tell me. Look at the eyes. How are the eyes? Mwira kumbaraire ko. Need you by the way. Need jitagwo kadeno. Wathi kundu. Njira gwate karengania. Haya ni mwahanana. Okay, no wega. There is many people confused. I don't know why. Ndu kirite ndathire godira burika nake ria tuika confused andu ne babwitaga the same. Ni turi tukumenya uhoro ucio. Tukweboria rake. Kijana mwalimu ako huku. Ko hapa. Mutumenye Kiambu guikairie tena kuragithi na mbere atia na ngatheti citu maundu na magikaire ngatheti citu 20 mpox patient mingling freely with wananchi. Riu haha koni cia twa na kera in the last 24 hours. I feel like really hello bini we remember him. Yes. No ega mundu hindiri na kanya ga kuruta wira agatia akakiruta na ngoro. Very true. Riu ithuiri tikiratha riera tucoke tukirore ngatheti tumenyera maundu maikaire urora kwana atia guticenjagia no uria kai ni roni mathibitari ya Baringo roni uria hana very bad state. Mami Baringo adoce mahe obesa nyingi muno. Are you serious? Yeah. But where do they take money? Tarucia turukana. They have this back? Tarucia turukana ikiri mafurate ciakita uko Nairobi. Seturukana. Ene macokagia makaiga ciao cinahota kuruta wira. He macokagia makaiga ni ciagirwo wira. Acio ni mohingia. Riu maticokagia. Cionagirwo wira no tu account.
Indo igo ikabatia mafurati. Nairobi. Kabatia mafurati gacoka ikawacoka igicicia gatengeria mundu kaigua ni anyitwo kaigua ni gwathi magucira nja wa igoti ukaigua ciacokio kuota yacio. Very bad. Anyway, turatheria tukiuga atia? Turatheria soke tukurike magatheti. Oya ngatho cia mwanya thengio muno makiria we wanyitane na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rĩkĩratha na rĩikereka nĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ ngwĩraga kumagara nĩ kuona ũnene na nĩ kũhĩga ũkĩharĩria nĩgetha umagare ũkamathe niĩ kĩrĩa ingĩgwathĩrĩria no ũtonga mũingĩ kĩrĩa ingĩgwathĩrĩria no wega mũingĩ kĩrĩa ingĩgwathĩrĩria no tha cia nyene na nigetha ciumagarani hamwe nawe ukiumagara uthie wone na ugicoka ukore mucii ukirioro mwega ugiteirwo ni baba tuna kijana mwalimu thĩinĩ wa studio citu ngwiraga ya mundu mwegithiagirwo gutukana mundu mwe ndehagirirwo njira no ri mukirieri mutaondoke wa kwa njia habari namna gani agukire uga kuri gukia gutire ngware mbisho gutire ngware mbisho ndaigua ria wambiriria no kiamukire ngeithi ndi mwega muno cia Gerard Karoki uri wi haria Ola Energy okay 24 hours mena kawira hau na tikawira mwangaza kawira ngoiguite kawira watu bari wa Njokio kuria Meru tikawira mwangaza no ni tukiugia atiriri no akumwe na wamukire cia kama wa Texas amugeithio nake kinyozi na wanyoike wa kungu na he muthuri uranjirire ngugeithie na ni ari akugeithia ringi etagwo Ngwaci kwao ni hari uguo gitaru ya Kianda Mutego urorete na mwena wa Kanjiru na nindira ndiramuthekagirira ni undu wa riri aranjira ati ni arathii kugura muka no riu akoretwo nake miaka 19 kinya ndiramuria atiriri ona korwo agitwarage imwe o mwaka ri agitwarite 19
ndagire na thiri ucio munene uguo ndagire na thiri ucio munene uguo ngwaci mundu ndaikaraga uguo no wega tondu no akigeria ni aririkana by the way kuri andu mariganagirwo na ange makeriganiria uhoro wa ruracio ri ugikora mundu na miaka 60 na no menye ucio ni ukari na tiwe mwega ni ukari tari mundu ine ni imagine mundu akigura no tari wagurana muruguo agakinya ni akugurana agagutengereria akuguranagire wewe muciari we wira waku uturaga broti na kukiria rume guku bara na bethe kuri ciana nyingi muno cirariha mathire maithe maraguranira ithe ringi o nginya ni akuire imagine no ndaracitie riu ni ciana irathi itarirwo no we tondu ni urakienda gukiraciari kana ni urenda kuracirio ri no na riu no guthiturwo na ndukire otane anite riu kaba ona mundu ndakirithie tuburi ndurithie tuburi me kabagwa ndakiro nginya tware mbeca ngurie kihumo ri taru no ugikorwo hikanitie miaka 40 ri ona korwo wagitwaraga imwe o mwaka icio akiri 40 atigio 100 tigio ta 50 kungikorwo ini na no icio riu ona ni ukiunirwo miti ona 40 utakiri mundu ngithaka nawe ukirutite wira ini 40 gutire mundu ngithaka na na gaka no riu athuri ni mariganirwo ni tu responsibility tu ke twirorere katuni muhuthia no iga hena riu tutigane na athuri matiko niga kiria etagwo Queen Jane ne nyendete muini ucio ndamwendete muno agatiri no kamuhuthia niko kahuragia mwatu riu andu kamuhuthia gaka wagweta mwatu ndaririkana riri muthuri murata wakwa wetagwo Kaburu nikieka na hari oguo Kasuku na Kaburu ni nguiyera uki ona ndakiubatara muno ni ari ukiuria mwega no hako aruta mwatu-ini Kaburu wa gatatu Kasuku hari urorete Orjororok ndagitutumanire ma ona uko tuti kwamba guthia ucio kaba kwigirira tukiuga tukwera tuthie Orjororok ni nako ni Nyandarua ini akiri Nyandarua tagihane tugigithie ti hanene tutibange ona ko ni before kire by the time ukinyete mukuru wa Nyagatha ni ngikinyire Kasuku kire na uki ni tukugira na ni ndiguka na kamwe ko athondeke athondeke uki muingi tuthie thini wa gatuni tuone maria marathie na mbere mundu gwitwo Diamond ni director witu no atwe nake umuthi ni Saimo wa itha wa Saimo na nyina wa Saimo na mukigeithike team merikenda team ithiru merikenda kuma sawa twina Saimo no Saimo aracirie gutanekirwo VAT ya ruracio ni kundiroria mwaka twamionete Saimo gatimothiru ni twamionete ni angiekirirwo VAT Saimo gatimothiru kogo thie kumuharakisha okay nitugithie thiri wa gatuni kana mbai komineko kau gatuni gaka zakire ndirona riri ni irira kwina na mutumia ndona ina macicio na miandiko ya Jesu haha irauga Jesus will come the storm niki kirathira okay kuria Meru ri maikaraga makaingata governor riu riri ni ria gatatu na haha arauga Jesus will come the storm he hindi maita meri okay Jesu ari gataru-ini rita ria mbere ngwiciria akomire gukigia na kihuhukanio kinene agiukirio akiurio urakoma na niguo guthukire ni guthira turathira agiukira akiuga peace be still no horo cio gigate ukihorera kuri hindi ingi kuri ona kihuhukanio ri we nake ri arathio maguru mai iguru no riu mai ni undu wa waves ri akonekaga he appears he disappears riu nginya arutwo magiciria ucio ti mundu ino ni ngomero tondu aroka akapia akadisapia andu ti mambia gwitigira ngoma ti mambia gwitigira ngoma na hindi yo ni erire Petro atiriri ni urenda guka uka tugicuke uka Petro atuikaga ni agire witikio akianjiriria kuhorokera ikinya ria mbere ari sawa ndui Petro ni endaga gukionania akiri o jamba no mai na matire itheru akiona chamani makunywa akiona mai bari kunywania akianjia kuhorokera akinyitwo riu ri guku Meru ri ndirakimenya kana Mwangaza Kawira nikio arakihoya haha indaga kirikire takahorokere
Karathi akina nigetha Jesu akiuge peace be still. Ndone na nginya gita ni ino gita ndirikire ya muthuri vai etagwo vai yo Simon Ongeme muthuri ucio ni ahura gita Nĩure rĩu haha rĩ kawĩra rĩ na kuria rimwe ndigagwo atiriri kuria Meru County ona korwo hihi nĩ tũrĩ nĩ vaisho nĩ tũrĩ examine hihi March kana Senate na kana MCAs nĩ mararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na he handũ hakinyĩte rĩu twarie conversations cia gũteithia Wanjiku twĩrane atĩrĩrĩ MCA wĩra waku warĩ oversight na guthondeka mawatho okay na kurugamirira representation na we MP taguo MP atuika nginya basari ni oratuheri turi oraini turi revisit maundu mamwe nigetha riri taru ni uronire university uria githomo kigite goro na tuguthoma tondu cio ri na actually tukora thino agathia destination ri ndona maruga ni university for the rich kiuri kiuria no ni tuguka nigetha utwire kana niguo kana tiguo njitikire twambe tucoke kana kana namba imwe gathitino ya people day kana kana namba imwe gathitino ya people day ri reka tuambie na ici cia kuria kwa Azimio tondu gutiramenyekana wega niki kirathie na mbere iretwo Tower of Babel na turarwo atiriri brigade cia Kalonzo icithiite na mbere na gukinyiriria ati ODM is not in opposition ODM tie mwe aitu niguo maroiga no nake Wanga tiwo akiheirwo giti marokire magiakanaga arauga atiriri Wanga arauga ithuĩ no tũnyitĩrĩre mawĩra macio merĩ no tũkorwo twĩ thirikari na tũkorwo twĩ opposition na tũkorwo twĩ opposition no kwaria Wanga mwĩ thirikari-inĩ me thirikari mari thirikari-inĩ nĩ matige gũtinda magĩtaganĩrio ro nao nĩ magĩe mũsimamo na he hĩndĩ tũkwĩra Kalonzo atĩrĩrĩ haha twĩ nawe ndikani last Tuesday but one andũ mathurwo cabinet broad based tondũ Raila by the way ni ari na cooperation na Moi guoka Kibaki agiuka na nusu mkate guoka Uhuru agiuka na handshake riu ino eretwo broad base it is still the same thing no undu umwe no riu no muhaka Raila o decide tondu githe tutiatigiriire maratathi make na CV yake ni aheana kuria AUC uguo ni kuga Raila ndari opposition thirikari-inĩ tondu riria Akenya magomeire thirikari manyitanite na politicians ni manyitanire against Kenyans na niho hau haretwo broad based uguo ri ODM thirikari-inĩ na muthenya uria ukuona mundu gwitwa Ragaro umurie na ni ukaigua agisupport thirikari matigithi maikare thirikari-inĩ you see maikare thirikari-inĩ riu haha niho twiranaga atiriri Kalonzo na ithu urajira ndukire ati anga you cannot eat your cake and have it urajira muthenya ungiria keki ri nduri nayo then why ungikorwo ndugukimiria umeige ri no ndunare nayo hau koguo ri choices ni igiri you can't have it ndungikorwo wina keki urite agoro ni urenda gukorwo nayo tukari okonera ko opposition ikara opposition thirikari angikorwo no wathie ta riu ri iteithano ucoke uge ati mutiri thirikari-inĩ badi githe ndaratwirire atiriri na witikire niguo kuri he magoti ekurehe mana muratira mukiuga maeko angareve angaeko maya turari kwanza eco tax no niguo nditu auge ne yarehe ni aramacokia nigetha arogote bilioni 70 cia gu support ki budget uguo nitakuga atiriri badi o uria turari nake opposition mwena uria ungi ati angandu ri tukiaria uhoro wa magoti ri na tukiregana na magoti tondu overtaxation ni rehete thina ri riu niwe uratucokia ningi o kuria magoti-ini koguo the next time turithie mugomo ri ona badi agakorwo umwe waria tugacerera ati mucemanio urari cio ni na ni kuraremire tondu ODM ne mareherire ndui riu he handu hakinyaga o mundu we space yake kuria kwa Azimio riu mundu uria senior muno ni former president Uhuru tondu aya ODM makieherari githe ndwagitigwo riu na Uhuru na Kalonzo
na Eugene na DAP Kenya na tawe na tawe inako tawe rimwe ri yonekaga ta ikuri uguo kiria gwitagate kuria Rift Valley Western kana nitugero apa Rift na muthuri ucio ndathiete uru na korwo andu no marute wira ndu rimwe tugaga atiriri rutirai Wanjiku wira na nä ndä ronire president mena Gachagua nä maracokire igå wa ngari rä u no tangatanga no tangatanga nä mariganä irwo atä nä marä marutä re Wanjiku wä ra tareke twambe tuge na ici cia tondå matiramenyeka tondå twambe tå rå ici cia karatathi ka namba ĩmwe rĩngĩ tũkore Wanjigi haha mũndũ ũgwĩtwo Wanjigi araire heho-inĩ nĩguo ngathĩti ĩroiga ti niĩ ndoiga tũthi karatathi ka namba 5 na turakirwo mwonjoria uyu ugwitwo Jimmy Wanjigi muthenya wa ira ni akorirwo agikio ngono thutha wa gukorwo agitia Thamaji ya gukorwo akiurio ekinye kuria kwa DCI na thutha wa gugithie ku arakiombwo moko imwe kwa imwe arakorwo agigitwarwo thero ni kuria ni nako ni kuria Muthaiga atwairwo Muthaiga na kuri kwa kiraire ai na maundu arakorwo agicukirwo ni tondu kuma hindi ya nane tiria tengeretio tiria guthurirwo na kuratuika ati riu tuatuika nginya ni arathitangirwo ati matharaita make kana micinga yake ndi na marwa he ndi kugia na kadrama gaka ga siasa na ndimenyaga niki every sitting president kana president yo wothe ni metigirite andu aria metagwo billionaires andu aria mena indo ciao andu aria methukumeire ndui andu acio andu aria matangire aruitiki mangienda guku depose kana gukweheria giti-ini ri ni raithi riu aya maugaga atiriri ni ura sponsor na ni nguririkana hindi no kwina maandamano ri ona ndigwiciria he mundu ta supportire tiga aria makiri thirikari-ini hindi iyo kuri andu maheanaga mai kuri andu maheanaga irio ni uririkanaga majority leader akiuga atiriri andu aya ona marakoma ri ona matiri serious na muturire mena iPhone akaria nguku hari uguo na pizza magacoka makehura selfie nginya riria politicians maingiriire mirurungano ino tondu politician nake oyu kihumo ahakane itagwo mobilization ahakane nigetha andu moke akiaria akaugiririo wega akahurirwo ruhi no riu ririkane migomo ira irekagwo ni ya Kenya irekagwo migomo ya kwirutira ti ya kuheo ti mugomo ati ni uraheo kindu ona ni meranaga tugukua mai tuthie na gathimu na he hindi ndamorithia atiriri ingiuka ni nguinuka na thimu yakwa makinjira ini ona muici turanyita ni ithuĩ turanengera borithi mirurungano yari orderly na yari very peaceful no riu riria yanyitirwo ikiongererwo u siasa niguo mirurungano yekire ate yathukanire no riu tondu haria hendagwo gukinywo hatiakinyirwo ri kuri kundu twateithikire thikũ ici ona ing'ora utaragicigua thikũ ici gutiri thikũ ici turacigua no horo wa kwaria ri ni ambulance andu ni no ikorirwo ya ambulance ing'ora riu iria cia ma MP na ma minister ni ciathirire uguo kuri o maundu macenjetie na bururi uyu riu uhana undu ungi tofauti no kuri o maundu matigarite matare marekeka undu wa mbere ni uhoro wa uici wa mbeca cia muingi ni ndironire ira Mudavadi akiuga ni turaruzi bilioni 700 o mwaka na ni through corruption na inefficiency ya thirikari tutige na andu acio no riu ringi ni urigagwo atiriri kihumo we niwe wi thirikari-ini maratwira twikete eno thirikari shwari tondu ni mwagitwira imagine na mundu uratwira ni uratigitwo arugamire ministry ciothe ni ararugamire ministry ciothe na ni aronire uria guthiaga kota ngikithinga marima macio mbeca irora no bilioni 700 ni kuga atiriri athade ya budget na twana twiranaga haha athade ya budget ni kura yuraga through uici wa mbeca cia muingi bururi uyu ni uri mbeca mutithinge marima maya nigetha barata riu ino ya gwito ya 104 ikirike
no na bara ya Mau Summit na by the way bara ĩyo nĩ savaga economy no na njĩra nene kuma haha gũthiĩ Naikuru gũcoka gũthiĩ Mau Summit nigetha urore na kuria Kirisho na ĩyo ĩngĩ kĩambate Uasin Gishu kuria Eldoret bara ĩyo ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩmwe ĩ ũrĩa mũracemania ũguo ndĩuga atĩ nĩ gũthondeka angĩkorwo ya Nyĩrĩ nĩ yambĩtie kuria no gũ tũbaũ twĩkagĩrwo atĩ nĩ launch matigithondekete ũgithĩ ratire kĩrĩa city nĩ ũranyita atĩrĩrĩ okay no wega gwĩkĩra Eldoret ĩtuĩke city although ndĩkĩhana no nĩ wega agĩthondeke bara gũgĩthiĩ city ona akorwo ndĩgũgĩkinya na kwase kũhutia city igĩrĩ hutia city ya Naikuru ĩcoke ĩrorete ĩthigĩrĩrie gwake teno ya marũa no rĩu ũgĩthiĩ kwanyu nĩ kũhũthũ ona no wage gũtinda ũkĩingĩra haha Keno wambe ũikaikũrũke no ngĩgĩthiĩ gwĩciria gũthiĩ harethagana na bara ĩyo nĩ ĩrakuona quality njega mũno no rĩu thirikari ĩno kĩrĩa yũragio nĩ rĩrĩ na kĩrĩa tũmĩũragia mũigũrũ wa ngari na mahinda ma igũrũ wa ngari matirĩ marakinya nĩ harĩa cũcũ akinyaga akanjũria atĩrĩrĩ nĩ ũraruta wĩra kana no mũcene rĩu no mũcene tarĩ tondũ tũthiũrwo hau karatathi ka namba 5 harĩa kĩanda na gĩo kĩmwana kĩrĩa kĩracukĩrwo gũkorwo gĩkĩnyita itemi harĩ ũici wa mbeca cirĩa kũra kwa Equity 1.6 billion rĩ gĩtiramenyekana kũrĩa kĩrĩ no ngĩona cikĩripotwo rĩ nĩ kũru no bengi by the way ũndũ rĩngĩ tũtarĩ twamenya bengi cititangathaga kwa iwo tondũ wahota gwĩtigĩra kũgĩe na andũ gũthiĩ kũ withdraw no mũngĩthiĩ inyuothe mũ withdraw mbeca kũrĩa bengi nĩ igũ collapse rĩu rĩ ũngĩona metikĩrĩte kuga nĩ kuga gũkũ nĩ kũũru ndegwa njirwo rĩu atĩrĩrĩ ĩno wa Kirimena Rais Gatũndũ marenda mwĩkũĩrwo ũyũ atwarwo thĩinĩ wa High Court kana atuĩke produced tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ ĩyo nĩ right yake toguo rĩu tũrauga atĩ Wanjĩgĩ nĩ egũkoma kĩrĩa heho-inĩ rĩ nĩ wagĩrĩirwo within 24 hours ũproduce igoti-inĩ na nĩgetha mauge nĩkĩ magũthitĩire no rĩu rĩ na andũ aya investigators he kaũndũ mahĩtagĩria andũ tondũ maugaga atĩrĩrĩ nĩ tũheo thikũ cigana ũna tũmũige thĩinĩ tũhote kũ-investigate ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ matikoragwo mathuthurĩtie makinyitanaga nĩkĩ matathuthurĩtie na gũtiagĩrĩire ũguo it's unfair thuthurio rĩkie warĩkia rĩ twara maratathi kũrĩa igoti-inĩ nĩgetha mũndũ anyitwo agĩthitwo na tũtirauga mũndũ ndagathitwo ona akorwo kwĩ macira maya ma thirikari ĩno mathiĩte makĩohanagĩrwo nginya rĩmwe tũkarora judiciary tũkona ta yathire gĩtanda na executive no rĩu gũkũ rĩ ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga thirikari ĩtigĩre andũ aya anene andũ aya mena indo ciao kana nĩkĩo hihi mũgĩkũyũ mwĩtigĩre na nĩkĩo ũragera ona bara kairĩko kũ tondũ mũgĩkũyũ nake ndũĩ no mwĩhoti tondũ we ti njararuhi na ndendete gũthiĩ kũhũrĩra mũndũ makobi nĩgetha aheo magana merĩ rĩu ũgakora ona twarora siasa ũrĩa irathiĩ cia 27 ihana ta tũgakorwo harĩa twarĩ 41 against 1 na nĩ taho tũroretio na kĩrĩma mwĩrore mũno karatathi ka namba mũgwanja tũgĩkinya hau ngũririkania atĩ nĩ na thendi ciringi nĩ 500 no ũhotane 200 no ũhotane kĩrĩa gĩothe kĩ thĩinĩ wa box ĩyo bata nĩ ũgerie mũnyaka waku kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano na nĩ ũkorwo nĩ kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500 nĩ *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 cagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano nĩgetha ũkorwo nĩ kanya ga kwĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500 tũgĩgĩcokereria kana tũkĩinĩkĩria kĩreka rĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca icio tũcoke ngathĩti-inĩ karatathi ka namba mũgwanja kararia ũhoro wĩgiĩ mahĩtia 5 sins atĩ gavana Kawĩra Mwangaza athitangĩrwo namo kũrĩa Senate
mahitia maria ekete kore thini wa county ya Meru riu marauga atiri na ni ria gatatu by the way kumu impeach ni ukuririkana katuni tukionire MV Meru mekuri uguo kihuukani arero atiriri ndatite gatiba na ni arutaga wira na kindu kiretwo impunity koguo ndateaga nginya aria mararuta wira nao na gukerwo atiriri she is unfit to hold office mau nimo maundu maria agithitangirwo no warora uhoro wa Meru ri ukoragwo kaingi political although ni aragituika ati he mundu andikire wira atagirirwo kwandika na he mundu abutire atagirirwo gubuta no ni ndirona maundu maya makiorota Kawira Mwangaza na ni marageririe kurehe uhoro wa sniper ati ni ahothithirie mbeca cia sniper ni macokire hau ni maracokire hau no ati ona tondu ahothithia ri ndakuneana ciothe riu ri tondu ri mangihota gu prove case yao ri ni sawa no ni Meru ndamarora ni matitimuranire muno ni matitimuranire ni methe thayo ro nao na tukeuria atiriri kuria Meru ri Wanjiku ni araruterwo wira Meru matiendaga mundu aruta wira onao he mundu ra suggested atiriri by the way matire mararia ri he mundu ra suggested guthie ta uria no ririkanaga wa Kivutha Kibwana kuria Makueni ni Makueni ni andikire president akimwira a dissolve county tuinuke turi ithuothe tumathe kura ringi riu ngwiciria Meru ni makinyete hau niki Kawira ta ni ku dissolve county iyo kana gwitigira tuti na IBC okay tondu IBC ndikiri kuo ri hihi no makorwo no maretigira no ni kwagirire ku dissolve nginya MCA ri macoke kwi Wanjiku mathurwo ringi tondu tutingitura cycle ino ya riri wira ndurarutwo ni ko sande Wanjiku ni arenda services ndigwira MCAs amweri ndio kanira wira gutwara motion ya impeach kama last time ndari ya ringi bunge no na no menya wira wao ni guthondeka na mawira ma tugire ni matatu guthondeka watho kurugamirira andu representation na oversight ya thirikari na oversight ti kuga ku impeach ni kurura bure ministry ya wira arutwo oversight ri na mbeca uria irahuthika fara iko kwa milioni ina gikiro ki mbeca icio ni huthikite ni tukungetia no karora completion kana ni completed uria yagirigire uguo turakigweta farafara Meru kwina maundu tobe tuthikara tukana betha riu aya kaba macoke kwi Wanjiku mpox ni rami ni ukimiwe mpox ndi kumeigua to have at least 20 suspects no ko marorura guku mena mpox na by the way tondu ndiagiririo ni gukorwo ngikuria ciuria tondu we ni wagi ni gukorwo kinjuria no mundu gwitwo ni a confirmirwo etagwo Amos Amos ni a confirmirwo ni a confirmirwo very good no director general na haha twirore by the way twerirwo atiriri na ni wega tondu tuge gutiri kindu giukaga na tutigithome nakio muthenya uria covid yaingirire ri although covid yakire kuo coronavirus by the way kihumo yari kuo kuma 1963 63 no alikuwa 19 gwiraga hindi yo ndari na miaka 3 1963 tondu ndatigite miaka igano na njiaro ndari kuo nani no ndatigite miaka igano yari kuo no ngiuria andu a science no magu confirmire ati thino ikoragwo na viruses makiria ma 400 no riu imwe ni ithia igathuka gukira iria ingi kuringana na ati ona no ithuĩ turaci develop kuria Arabu tugacigucia tugacinenehia no virus ri ĩika ri ndĩrĩ thĩna wayo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa host na hau niho riria coronavirus yokire ni yatuonirie atiriri hygiene ni iteithagia muno na nikio twageithania ri ndui moko ni mahuthagirwo kuruta mawira maingi koguo moko ri ni moyaga giko kiingi muno within the day no ni ria fatara utheru wa kirathi kingi riu koguo ri no muhaka tucokerere haria ha utheru wa moko gwithamba na thabuni na angorwo ni mukugeithania ukorwo ni urehe he undu ureka thutha ucio tukugura sanitizer riu na me twariganirwo ni twariganirwo no na waga gukihuthira sanitizer ri no uhuthire tutauru wet towels
twa antibacteria kana twithambe moko na nĩ tũgũcokerera twĩrane wananchi nĩ mũgũcokerera gwĩthamba moko na twahota gũkinya handũ tũtige gũtinda tũkĩgeithania mũno na mũmenyerere tondũ na nĩ njũĩ kiugo kĩrĩa igũrũ kũngiuga Zack na nĩ nguga tondũ nĩguo kũrĩ andũ marambira na moko rĩu acio nao matiakĩhĩrwo no wega tũmenyerere tondũ niĩ ndĩ mũgonu ũguo na maitho makwa nĩgetha ndĩgathiĩ tuĩke pandemic twanjĩrĩrie kũhingĩrwo rĩ andũ mwĩrambei na gũtongire tũgeithanie kwaca ũngĩrwo mũndũ ũguone mũndũ ũcio hygiene yake ti njega rĩ kwĩ ngeithi twahotire kũgeithania onakorwo tene tuonaga ta citarĩ njega cia ngundi tuonaga ta citarĩ njega no rĩu he handũ ciakinyire cikĩagĩra tafadhali na hagi ici mwendete rĩ mwĩrore mũno mũthĩ kũhagani mũkore mwĩna mpox tũthikana namba igĩrĩ tondũ ndĩrakora nĩkĩ ica kwĩrorania tondũ we nĩ thomete kana namba igĩrĩ atĩ nĩko gũkũ maratwarirwo ona nĩ rĩrĩ Invesco Assurance Company Invesco nĩ insuraga PSV mũno na PSV ĩ goro na ti insurance nyingĩ ciĩtĩkagĩra kuoya public service vehicles PSV no Invesco nĩ imwe ya iria cioyaga PSVs no rĩu rĩ nĩ ĩraigirwo under statutory management nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũronekire ndĩrathiĩ wega ĩroywo nĩ insurance IRA Insurance Regulatory Authority nĩgetha mamĩrore na mamĩmanage rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ policy imwe iria ciĩ bara rĩ ti valid andũ matatũ marũa nĩmekũgwo marĩ tondũ honestly ĩyo nĩ hathara nene mũno no na number one ndakwĩra thĩinĩ wa insurance PSV nĩyo ĩ goro mũno na ũririkane PSV rĩ ĩkuaga andũ aingĩ no private rĩ private ndĩrĩ maũndũ maingĩ tondũ private rĩngĩona wĩ ika bara no PSV nĩ ũkuĩte andũ ona korwo no ngari ĩrĩa nini mũno ndĩagĩte passenger ana rĩu nĩ ya invalidatwo wĩ bara ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona mũngĩcemania na mũthigari wa traffic rĩ arauga we basic requirement ya mbere ya gũkorwo na insurance ndũrĩ koguo ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ bara ũcoke ũririkane hena risk ĩngĩ hĩndĩ ĩno wĩ bara kũngĩgĩa na kaũndũ kũgĩe na mũtino na wahutia third party na insurance ĩthiaga atĩrĩrĩ haha no tũcanũre andũ ndereba tiwe liable actually insurance ĩraga ndereba do not admit liability tondũ ndũkumĩte gwaku ũthiĩ ũgeke accident nĩ mũtino wa gũkora kũngĩũka mũtino rĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthitanga insurance nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũcompensate na nĩ kũrĩ rates angorwo nĩ ngari yathũka angorwo nĩ mũndũ kwĩragwo nginya angorwo nĩ kĩara wate angorwo nĩ guoko wate angorwo nĩ kũgũrũ wate angorwo nĩ muoyo wate kũrĩ na maũndũ kũrĩ na compensation rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩ haha nĩ atĩ kũrĩ andũ me bara na nĩ marĩhĩire no matirĩ na insurance no ĩyo nĩ tiwega ona hanini which is a basic requirement we ndereba ndũgathiĩ you just know what you are going to do no nginya mwĩke atĩ na tũrie IRA nĩkĩ kĩratũma insurance cimanĩjwo ũru nĩkĩ na nĩ mũĩ atĩ mbeca nĩ andũ maigĩrĩire ndũĩ kũu nĩ kũigĩrĩra mbeca ũkoya milioni ciaku ũkagũra mbathi ũkoya milioni ciaku ũkagũra taxi ũkamĩigĩrĩra bara ĩyo nĩ investment ũguo rĩ andũ aya nĩ magĩrĩirwo marore mũno nĩgetha gũtikagĩe hathara tũgakũmamũrĩka maĩrĩria twambe tũthiĩ Daily Nation na tondũ tũkwarĩtie cia mũthee ũyũ rĩ na mũtumia ũyũ wa Kaboti rĩ tũikũrũke harĩa kĩanda university for the rich throughout the students slapped with hefty fees na tukakirwa ati many students are complaining at the help na university fund ni wrongly categorized kuliga ndomia kwina ki bad 1 2 3 4 nanga ginya pai ona twamoririe atiriri o harĩa rĩa mbere tondũ minister witũ ũrĩa ũrarĩ ho wa gĩthomo ndaratũraga Kenya na thaa ici anga tũtirĩ hega tondũ ningĩ tũrathurire o ũrĩa warĩ deputy wake nĩwe tũroire yani nĩ ta kuma kwa ng'ombe tũkaikũrũka kwa mbũri kana kwa ng'ondu tondũ ũyũ akĩrĩ mũnini wa ũrĩa tũmeraga atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ equalizer
na kiria gitumaga tukorwo twi haha ni tondu school fees itu ndiorire na ni wega ni yarihirwo no ndiorire. Wacoka chapter 1 ya katiba yugaga githomo ni right, human right. Handu ha gutinda mugikagiria categorize ati uyu ni mutongu kana uyu na mbeca kana uyu ndari ri, thomithie ciana ciothe. Kana mwana ni wa gitonga kana mwana ni wa buthini, thomithia ciana ciothe basic education kuma nathari nginya university. Tondu riri na thirikari ni ndiu kana mutinyitaga haha riri ukenda kuruterwo wira rucio tondu no ugakienda man power ya gukiruta wira ri ukaruta ku. Engineer aria mariakaga bara uri marutaga ku, engineer aria marirũgamagĩrĩra nyũmba ri urirutaga ku, architects aria marirutaga wira ri ukumaruta ku, madagĩtarĩ, clinical officers, nurses, andu acio othe tumatare, arimũ na ithuĩ certified secretaries na accountants mũkũruta ku, uramaruta kũrĩa thukuru kũrĩa ũramathomithia tondu ũrathomithia ni ũndũ wa rũciũ, tondu maũndũ nĩ ndiganĩro. Ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, twathianga rĩ mũndũ ũngĩ arĩ o haha, mũndũ ũcio no mũhaka akorwo aumĩte thukuru arĩhĩirwo bithi, na tondu handũ haha nĩ basic nĩ tũcokie ũhoro wa gũthomithia andũ othe equally, tigana na ng'ano cia gũtwĩkĩra ate category ate aya mena indo aya matirĩ, othe nĩ a Kenya. Ĩyo nĩ discrimination actually ingĩtwarwo kũrĩa kwa Kome wagĩrĩirwo nĩ kũmĩrega. Nĩ discrimination atĩ nĩgetha ũroragwo kana we nĩ ũrĩaga cabaci kana nĩ wĩkĩraga ngari maguta wĩna ngari kana ũrĩa ũtakĩrĩ mũithikiri. Rĩu mwanjie kũrorwo mũcategorize nĩgetha mwana wa ũyũ rĩ arĩhe nyinga. Na nĩ ũrona atĩrĩrĩ haha mwandĩki arauga categorization ĩno rĩ ĩrekĩra andũ kũrĩa matagĩrĩire. Ũrĩa uma mũthĩni atwarwo gwa itonga, ũrĩa uma gĩtonga atwarwo gwa thĩni. Koguo rĩ ũhoro wa ku discriminate ciana atĩ inyuĩ mumĩte mũkũrũ wa Nyagathanga, inyuĩ mumĩte kũrĩa Gĩkira, atĩ rĩu inyuĩ mũtigũtiritwo ũndũ ũmwe nĩ discriminative. Andũ nĩ maheo gĩthomo kĩiganaine. Exactly. Tukiuma ha gĩthomo rĩ reke tũthiĩ haha pipeline nĩgetha twĩnĩkĩrĩrie ngathĩti ya The Standard tondu na ndagĩka igĩrĩ ca imwe just 2 minutes. Na turerwo atĩ Kenya pays 40 billion extra in pipeline construction deal. Tũthiragenda kũ-replace iria ngũrũ. Twacoka harĩa tuma na ma DVD. Atĩ onake rĩ nĩ aronire ũtheri, arona nĩ tũrate bilioni 700 o mwaka. Yet nĩwe ũikarĩire gĩtĩ. Rĩu andũ ta acio rĩ tondu contract ici cithiaga rĩngĩ cika-inflate. Nĩ tũramenya kwĩ andũ ma supply rĩera ũkerwo tũrehere tũramu, we ndũnarehe nĩ ũririkanaga hĩndĩ ya gũkũ City Hall rĩrĩa gũtarĩ devolution, rĩrĩa gũtakinyĩte counties, atĩ City Hall rĩ kwĩ mũndũ wetĩtio chlorine ya gũtiriti maĩ, ndũĩ maĩ nĩgetha manyuĩke rĩ matiritaga harĩa itangi-inĩ na chlorine, ĩtagwo chlorinated water. Arehire coka ũrĩa wa bodi atĩ nĩ chlorine. Ũyũ imagine chlorine ingĩkorwo kiuma mbeca cigana na coka ũngĩkorwo kiuma mbeca cigana. Andũ aya rĩ metagwo saboteurs, nĩ andũ maratũthũkĩria economy. Tondu ta riu thaa ici by the way no ngĩũria kũrĩa kwanyu kĩhumo kana tũrie kũrĩa gwitũ Gĩkira, economy ti njega, andũ matirĩ na mbeca matirĩ na mbeca mondo. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩ tondu rĩrĩ hena andũ meendete mũno aya metagwo politicians, nĩo mareyoera mbeca tondu mũndũ araikara mĩaka 2 mĩaka 3 ũkaigua mũndũ nĩ aragũrire helicopter 2 nĩ millionaire. Na helicopter ĩrĩa ĩ raithi mũno rĩrĩa njĩrĩga kũrora gaka ka Eurocopter kaumaga South Africa rĩ nĩ milioni 200. Milioni 200 no ũraheo mũcara wa milioni 1 mweri rĩ nĩ ũrutĩte mĩeri 200. Nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ performete atĩ nĩ ũrutĩte mĩeri 200 na ndũrarĩa na ndũranyua ona gũtirĩ magoti ũrarĩha nĩgetha ũhote kũgũra helicopter 2 cia milioni 400. Ũguo na nĩkĩo tuonaga handũ haha nĩ tũrahenio, nona no maikaraga makadmit. Former president nĩ oigire bilioni 2 o mũthenya.
uyu ma DVD ona korwo giti giake ni unconstitutional no uratutera mbeca in the first place no ni arona ni irona tondu mbeca icio anengeretwo ri ndagirire ni gukorwo nacio gutiri kiti gitagwo prime cabinet secretary thini wa gatiba riu ri ni tuhiukiirwo muno no andu aya oroka gutwira ni mukurateo mbeca na we ni we urate hau mbeca iraringĩra ri ndurahota gucithinga na niwe uhetwo wira wa gucithinga na nikio tugaga kuria na andu mwe